studio dama kile about me botaga ginyari kidahado kigira ai ndahura ro diona ta kusoka studio kigimura kekire kile dinge wa kero ntakunuka kalima tindare kile kidada muri tukubura dira tumara na ngene dogo genya italia kile daisi wagira studio uthi ukubitera wa kai roho wa kai kile ni watu na wewe ni watu wote wala Yesu asifiwe. Todo ile tu watu kwa dekani poto for example okay ni bole ukiulewa andika dikikule utaka kumuru wa ngiriwa kiroto ni karuta maandiko ini kiugo kumundu kuona mathina akona kinyane kirimbo kukurikana na roho muthe kandi muhakiti ukiwe kama roho muthe thini wa rwimbo rwaku rutikamwika wega rwimbo rwaku rutikana maguta ninda kuri uguo first of all kono kana bakuna tareke kuhe giki ucio ni samkeurari urieka ugaime sabikenya tama bakuna ni abara kugia na ihinda ria kwihika tondu ungiaga wewe ungitura wina gani bo ni ko mundu wina anile ni ndipo cia wewe wina mundu wina ngona mundu wa roho muthe ndu bora wa mundu nungi ho wa mutu mundu tangimenya wigwa batu kiurutu ukaiwa hena kaundu kero thini wa rundu tawirite kuhika utanatuka wipo nyimbo ciothe ciumaga kĩrĩma-inĩ itiagaga gwĩka kaũndũ rwĩmbo ruothe rumaga maru-inĩ rũtiagaga gwĩka ũndũ rũkomaga kĩndĩna ndĩna gũtuka kĩũndũ ũguo ndĩna gũtuka ũguo kĩũndũ ũguo nona ndege wagũire ndĩna gũtuka ũguo nona Friday the studio kĩũndũ gĩkĩ gĩtanathira nĩgetha rwĩmbo rwakwa rũtwarane na ndege rwagĩtwara mũndũ studio todo lo que viene mal por no eso no acá kalima tingi ni kala kita ore wa ko ora kereya que lo que ne ka hore ora ko ka hore le ma ni ko ke wa ha ka no ke ba fo por ate ma ke sa yo wasi tutaka ma ka ni ajabi de ko ni ko sa ko sa ma ni no ra ka bote ke ya ko da ni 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 su ko to ko ni ko ni te ona no ke ne ona no funciona todo gri wa ku kile weka bunaba kuhusia omu ndeni wa rwimbo Bwana Yesu asifiwe datua omu ndeni wa kukumbuka Mungu alitoa Yesu na mahoya mtuike wa tawa rwimbo rwo kina endaga gutoma mahoya-ini tondu wa ikira mahoya-ini niguo wigua maundu mangi no twigite kiugo utwigite indo cia muthenya urina maundu mangi ukamaka Bwana Yesu asifiwe ndina rwimbo rungi tena rwimbo rwo na ndikwenda kumenyera ni mwinyari amini motikotea najali sisi mara wako ni kada Marekani wao bado ni yao itakuingia ndio na next week ni kwa ngero release Ndoronga ona tugikata tutikihumwe na kule makai tutikimahumye ndoga Israeli makwelire marenda nyama akoro kiugo masokio koboine matia menyaga wene wemwe yo ciothe wamaire nyama miaka yothe weroine nyama cia Israeli sitikia homilie makobe makuwe sitikia homilie makobe makuwe nekekeke kuhonyo tige gutwika Ngai nekekeke kuhonyo tige gutwika Ngai na mabataro maitu matigeke homilie makobe makuwe matigeke homilie makobe makuwe roho wa Ngai kuhera maundu gutire kindu tangihokerwo ni Ngai ungitwara roho mundu murata wako gutire kindu tangikwihokera urina ona ulimenyaga no wakuru mutire ngoro in fact na kana huyo mundu kumuria ngoro thiaga muyu ndui Ngai ona mundu nginya muthite kuthite kuina kanitha kwa niko na kana ni mbala samke kana kuyete ina mokenda na mwikana igadi unaita kioi mfano wa mtiui
Na korwo menye kiria gitindika na rwimbo. Ana ciakwa hau kinyite no ndicitike muno makiri. Kiria gikurumutaga rwimbo ni roho muthiru. Na nĩ ndakwĩra thimene mũno tatua roho mũtheru mũrata wako. Na mũndũ wĩ haha ũreke kũhe composition. Tathi ũgerie gũtunga rwimbo wa roho mũtheru. Rwimbo rũragweta roho mũtheru. Ũkanjĩra. Rwimbo rũragweta roho mũtheru. Na ũcoke ũmenye kĩrĩa ũbatiĩ kũinĩra. Tondũ rĩngĩ haha ndĩna rwimbo rũu nĩ kĩ. Ũrakora? Akirike kifungo kĩa mbere. Unaogira kwa nini na studio? Ehari, jirani kwa tondũ wa mũtumia ũrĩa atetera ũrĩa inyuĩ haha. Nasa nĩkũrendera mũndũ wothe. Ndemwe mũndũ wothe. Mũndũ wothe na tarĩa rũgame. Wĩna thauti njega na nĩ waina wega mũno. Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe. Nĩngwenda ũhe mũtumia wakwa namba yaku ya thimũ. Namba yaku ya thimũ. Wĩna kĩoneki wĩna composition njega. Tutanathiaga mũno. Nĩgũkũhũrĩra rwĩmbo rũmwe free. Gũkũnjigwo niĩ ina haha ikona ikowo ikarĩkie. Okay? Wathi studio ya wĩthi wa Kĩmenyi. Atĩ ũguo takũthera si. Oyo ũndũ. Ndũthera si hau. Na nginya si ndio ũrahũthĩrwo. Andũ raira producer wĩko. Amenye. Ndikana kũhutĩria hanini atamenya. Kwenda kwamba kũhũthĩra ũru. Hĩndĩ ĩrĩa ndainĩte haha. Ndahũrĩra mwanake wathire Amerika. Ũiho. Ũrega nginya ndĩcĩtwo makobi mega. Nome ũrĩa mahana ndara moka hĩndĩ ya ithurano. Wamakagia mũndũ. Wamakagia mahinda ta ithurano. Andũ arĩa nĩ kũmahũrĩire rangi mahota. No hĩndĩ wengĩ. Nĩtũkaria wega. Okay? Ndĩraugire ũndũ ũyũ tondũ niĩ Ngai nĩahete studio. Ngai nĩahete ũhoti ũcio wa gũkorwo nĩndathaka rwĩmbo. Ndaugire macindano maya ndĩmekaga o mweri. Koguo waka kũhotana ũmũthĩ ona next month nĩũkageria. Okay? Na ũhoro mũhunjanĩrie mũno nĩgetha rĩrĩ niĩ ngĩkenire rĩrĩa mũgĩũkire mũihũre gũkũ njigo kwĩna andũ ta 30 gũkũ kana 40 maramenya atĩ rũciũ kana next week tarĩu andũ aya kũgweta haha arĩa makahotana sana wiki ĩyo ĩroka nĩ wĩra wao wothe gatũrũkĩte. Na ndĩraugire mũhotani wa mbere nĩ kũina nginya nake. Nĩwe? Tamakanie we wĩikarĩte hau. Nĩwe tondũ nĩ ndĩrona nĩwe. Nĩmũtiĩtĩkagia. Tarĩu rũciũ ũkĩmbĩra ũrĩ nini. Nĩwe? Waina na mũndũ ũcio Ngai nake roho mũtheru promote rĩtwa rĩa mũndũ ũcio. Kwanza mũndũ ũyũ ũkahotana kamba kũmũtũma kĩrĩma-inĩ. Nĩmũtũme Everest thikũ ithatũ. Kana thikũ ĩrwo 3 days kana 7 days. Athiũke na neema ĩngĩ. Na atanehingũra oke tũingĩre studio. Aime na maguta macio makĩũĩ. Mũkĩrĩa kũndũ ũcio na Ukisha ambiwe mwage. Hiyo ndio tategemea. Bwana Yesu asifiwe. So kwa nafasi hii ningependa our judges unipatie majina wale ambao wamehitimu, and before that igenda mwambe mwire tokora hena kiugo